Sindio? Mom, saizi uko na garage na yeye? Nilikuwa nayo but kwa sasa sina. Umemforgive? Nimemforgive. Good. Sasa hakuna haja ya kushinda ukibeba shida za watu. Sasa wewe unaumia na wao wanaendelea na maisha yao. Na pengine hata wewe hujui ni nini kiliendelea. Sasa wewe unaendelea kwa karibu kuolewa. Hopefully. Wewe sasa ukiolewa sasa utaenda upatane na maneno ya nyumba. Kwa maana mnapatana na mtu hata hujaiona. Unaona kama huyu kijana anaitwa Jenga amezaliwa Murang'a, tulite na kumucoka muonane ndoe kana ni ngoro tagotuku ndoe kana ni ngurukaga leu mugacoka mugacemania nake na ni kuri andu ndaiguire ne mutumia ungibirega kuga ati muthuri wake ni ariaga mukondoro tuku. Leo sasa mnakutana na a stranger. Sasa maneno kama hiyo wengine wanashindwa kuvumilia. Sasa unaona maisha wana mtumio wewe waigwagire kandio mesini ndogo. Kati ngoma itu. Taro kamera hii waongeleshe. Kwa hivyo na forgive kila mtu. Sawa? Yes. Haya. Mom Susan Wanjiro, siwezi jua what happened those 20 plus years ago. Lakini kwa sasa neza taka kama utaona hii kipindi ujitokeze, kwa sababu what's gone it's gone. We focus on the future. Na ile muhimu ni tupatane, tukue na relationship, tukue kama familia. And I'm just praying, naomba ukue uko salama popote ulipo, and reach out so that tunaweza form iyo relationship ya mother daughter. Also my sister Purity Wamboi, popote ulipo naomba uweze kujitokeza. Unajua ya kwamba we only have each other, so popote ulipo just reach out so that we may continue to be a family na to enjoy iyo bond ya kukua pamoja. Alright. Ni mwake guhorosio ni gwenda andu na ikuru ni juu ni mwerorera ni mwari na muiritu witagwo Cynthia. No, nithiguo. Ni Cynthia Wanjiku. Cynthia Wanjiku aikite na uko Nairobi gugithuka akiumagara agitiga kana getagwo itagwo atia. Mam ndio alikuwa anaitwa? Mam ndio alitoka Susan Wanjiru. Susan Wanjiku. Susan Wanjiku ni atigire kana getagwo Cynthia Wanjiru. Rĩu rĩ inyuĩ aikoo nĩ mũratũigua na nĩ njũĩ we nyina wa kana gaka nĩ tũtiragũtuĩra maũndũ nĩ maingĩ koguo we wĩyũmĩrie githĩ tiguo? Alright. Ndenda tu ogũkũririkania atĩ harĩa ja twĩna Probox ĩrĩa ĩho na nĩ harĩrĩirio thĩinĩ wa Howload. Ta imagine ni ya 2015 ya worth 1.1 billion. No miendie ukorwo wina kashika 900. Probox ino yaku no meneane kurehagire mbeca kuma kula kwa mira. Probox ino yaku no ucoke wikuage ona we na we mwenyewe wikuage. Andona mendagia matumbe ta mundu gwitwo my sister ita ukifui no agure no ngari ino imukuagire matumbe. Ugacoka riu mwarikia ri mugathi church nayo taru muthenya wa rucio na riu ugathi ugapark hare na ngwiraga wina ngari he gatio gokaga ndika ni wanyita oguo he gatio gokaga no hiki-ini nduthi yako igona kuria thutha he handu wigagwo handu hega, especially ningi ugikorwo wina ngari ningi muthuri ningi ukigagwo nginya haria he ngari muthuri na ngari tuhi nyo igagwo haria family-ini na nginya matiko ikawe wa family. Wenda kwira wigire thiini wa Howload kwitukira M-Pesa paybill number 77892 account name adikaritwa ka ucoke urumani na bid yaku ucoke hari ha amount wikire shilingi 40. Pass, how low can you go, right? Reuri maitu Ngai akurathime. Amen. Na gwike wega. We gucia niwe uramenyirio horo wa Kameme. Ndironire Facebook-ini. Urona Facebook-ini no akiuga ni akinya mwisho. Tondu ni alusi shosho wao. Leo guku ri ukifika mwisho nayo Mungu una mkono yako right ni gani? Sasa unajua sasa tuko kwa in the presence of God na yuko hapa. Sasa sitaki umwambie vile tunasema mwadhani toka mbele yako hiyo hapa vile unani ungependa afanyie nini akueletea watu. Sasa inua mkono yako mwambie saa hii. Yes. God, I'd like you to bring divine intervention in this matter. Ningependa ukaweze kuingililia kati na kutuunganisha kama familia.
yaliyopita yamepita, ukaweze kutuleta pamoja kwa upendo na kusameheana. Mwambie umefika mwisho sasa yaanze. Na nimefika mwisho, nimejaribu kwa uwezo wangu na nimeshindwa. Ni uwezo tu wako Bwana ambao unaweza ingililia katika hili jambo. Na ni katika jina la Yesu Nimeomba na kuamini. Sema hivyo. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Hivi ni tuareki horosio. Sasa nataka uwe na amani. Amen. Na hii maneno tutafuatana nayo. Sasa vile tutafanya, just give you a warning. Kuna matapeli wengi, so many conmen and con people. Usikubali kuongeleshwa na hao watu, sijui anakuambia sijui tunajua. Anybody direct them to us. Okay. Please. Okay. Tuihamwe? Tuihamwe. Yes. We are living in a dangerous world. Haya, sasa utaonyeshwa vile utatoka na huyu kijana anaitwa Jenga. Huko ni kwa Kameme Kayukamwe, utapita pale kwa Nongari, tumeanza kazi. Na tulipishangi. Tuihamwe? Kwa hivyo usianze kufikiria tunapatia invoice. Hapana. Na ema itoga ya kurathime na gwike wega na gwa kugutikana gike undu ta gike we no irathimo. Amen. Thank you so much. God bless you. Amen. And God bless you too. Amen. Sasa wewe umejoin sasa kuwa mfuasi wa Kameme na Janjo, si ndio? All right. Huko ni kwa Janjo na nitwatheca ucio cindano na reu ndenda reu moiretu ucio a makiume niguo mathie mwena ungi mathie maheo mburugutu cia gukua ne tukonginya na mburugutu cia gukua tondu guku ni kwa Janjo na ndenda tu ogukuririkania ati muthenya wa umuthi twina mugunda wa Farm Hall Ventures uria wi haria matu na 50 by 100 ni ciringi 120 urariha ciringi 50 icio ingi urihage oro kahora na riu ri guku kwina mai na thitima na mugunda ni muirige tamaka uratwarwo mugunda o riria mugubangana na riu ndenda wiki oguo mwaniriye na Farm Hall Ventures uge we ukuri hatia 0704 55 44 33 0704 55 44 33 uyigwatire mugunda. All right. Na charo bairo yakwa ni yagwa haha no ni ngumenya uria ngumioya riu ndiwi kana ni ngukiinamirira inya ndwa TV mwe maundu maingi muno no ko gotira TV mundu ikaraga uria ona no utangathe wina vest. All right. Ndenda tu ogoririkanie maundu maria tugukorwo twinamo na mbeca ciaku tutigitie ro hanini niguo tuthie tukaheane riu twambe tuheane mbeca na ni twakorwo ni grupu haha na ni magikinya. All right. So hiyo ha njugire ndugucoka githitiguo ni ndoiga ndugucoka ikaro hau nyambe ndige ndakurikiria tondu kugo coke ringi ri riu ndukona riu ningi na niguo giukirire tene githitiguo ona ko ni mwacererwo ri no miaka yaku ni ndoiga njiki atia guthiaga kanjeterera kunene ndirahota niguo ona kanitha riu itakihotaga guthie thabari na he hindi wari okairitu tagaka githitiguo ona he ndagitari we gwitu anjiraga ni miaka ni thire nkamwira ni ndikairitu ka Jesu mwire atia ukwira miaka ni thire irathie ndikairitu mundu ungi wira akurio kwira uria ungi ateni akura akimuria ndakura ngikurimira niguo guo ri ona ayo makurio ukamuria atiri akura ukimarimira we kairitu kau ka Jesu. Yes, of course. Guku ni gwa Kameme Kayukamwe muingi na ni twanyita ugeni aya makinya no nguririkanie ati ndakwira ati riu mbeca tukuneana wenda kunengera paybill number ni huthu muno very simple 30 77 account name Kameme. All right. Na gona mundu ugwitwo ndorega gikone mundu ugwitwo Beatrice weni wambete kuona ciringi ciaku 10,000 na riu aciangi ni megukorwo mugiciona na ndamba nguririkania ati riu draw ya 300,000 Kenya shillings itigitio ro ndagika nini coka ndakuhe ndagika 7 ukorwo ugibanga waigana ria kurikire thiini wa M-Pesa paybill number 30 account name Kameme amount wikire ciringi igana bas mwena uri ungi cucu niwe ndireta riu witagwo ngwe ni jetagwo Esther Wanjiru Kibuki. Esther Wanjiru Kibuki. No ni agithire kuria iguru Kibuki. Riu ri uguo niguo atumia atene uria murugwitwo chano makoragwo
nginya na muthuri akwa no mara identify nake riu tiga thiku ici ona eho mathiendaga kuga uria kana uria kihana kana kiri oho moigaga tiga no cio yathire guturutira migunda kure koguo kiambata ugakorwo onake ena buroti maguta nĩ athiaga tũikaririe na nyũmba arĩkie na kĩmĩgoma right rĩu rĩ marĩtwa wa njĩra ĩtagwo Esther Wanjirũ Kĩbũki Wanjirũ wa Kĩbũki Kĩbũki ndimũtigaga nĩ wakwa nginya arĩ irima cio warĩ wendo mũnene mũno Ngai nĩ agũteithia kumĩre mbĩrũ ya mũthemba ta ũcio mbĩrũ mpya rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Esther nũ waku ũrĩ agwetha ũ etagwo Hana Njeri Ani Njeri nĩ kairĩtu gaku nĩwe nyina wa ũyũ Njeri ũrire rĩ rĩu ndingĩhota gũtarĩria mũno tondũ ena rĩrĩ nĩ hĩndĩ ya Kĩbakĩ kairĩtu we mwega mũno rĩu rĩ mami wanyu rĩ wathire atĩa mami orire 2012 so ndarĩ na mwana karĩ na mĩeri 5 so na arathi kũnina mĩaka 10 mwana ũcio nĩguo mamu wanyu ũrire mwaikaraga kona mamu wanyu Mathare maikaraga Mathare to kũu nĩkuo ngĩkũrĩire cũcũ akĩndereire nĩkuo tũikaraga so mami nĩarwaraga rĩmwe na nĩathiaga agacoka nĩokaga taũni ĩno mũrimũ wa meciria nĩokaga taũni na agecokia rĩu 2012 nĩguo athire agĩthi biũ nginya ũmũthĩ ũyũ nathire na magũrũ mũndũ gwĩtwo Hana Njeri mbica yake muma nayo ndĩnayo na gabica gake Hana Njeri orire mwaka wa 2012 na nyina haha na mũirĩtu wake mwarĩ wake wĩtagwo ũ njĩtagwo Regina Wanjirũ Kamĩtĩ aya rĩu niĩ ndiũĩ nĩ atĩa mũgũbangana na mbica ĩno njenga nĩ tũgũbangana nayo koguo mbica ĩyo nĩ gũcoka tũmĩkĩre thĩinĩ wa TV Kameme TV tũmenye nĩ atĩa na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũcoka ateithie kuma 2012 mũtumia no nĩ athiaga na agacoka ona gũtuĩka ndĩ mwana mũnini mũno we niendete yani mũndũ wa kwĩiga wika tondũ nĩ arutaga wĩra gũkũ njenga nyamwe no kũmĩkĩrĩra TV nĩ kana tũmũmũrĩke ũũ alright mũndũ gwĩtwo Chano nĩ arutaga ndĩ mwana mũnini nĩ andigire gwĩ cũcũ ndĩna mwaka ũmwe na nuthu nacokire kũmuone na mĩaka 4 na nuthu nĩokaga taũni mũno na arĩmagia gũkũ taũni agoka na nĩ aigaga mũno we no ende yani kwĩaka kũnene na mũthenya ũcio nĩ eragangaga mama witũ tĩrĩrĩ tigara kĩhurũkire oro rĩu niĩ ndigũtũra gũkũ ngomboraga we nĩ akomboraga yani kũiga tũmaica twake na njĩra nguhĩ endaga kwĩyaka au nĩ hega ũcio ndiwe mũtumia ũgwĩtwo Hana Njeri na nĩwe tũretha na mwana wake gũkũ na nyina akĩrĩ gũkũ all the way thank you so much Charlie ti hega all the way kuma kũrĩa Mathare na niĩ njugaga atĩrĩrĩ we wathikĩrĩria tabarĩra ya njanjo rĩ ũkamenya atĩ heka kaũndũ kau karagũthumbũra rĩ nĩ kũrĩ angĩ maragio nĩ maũndũ mangĩ maritũ njugaga angĩkorwo wĩna ciana na nĩ gĩa kũrĩa ciagĩte Ngai nĩ acokaga akarehe manengere nĩ acokaga akarehe irio no mũndũ kwaga mũndũ agũragwo ta gĩtũngũrũ thoko alright ndenda gũkũnengera kĩrĩa ihinda kana ndagĩka maitũ ũrore kamera ĩno warĩrie ĩno ĩno haha no ndora ũranyona niĩ nĩ ũranyona ũrerorore haha harĩ nona mũndũ woete guoko na igũrũ ũyũ ndenda rĩu warĩrie rĩrĩ warĩrie mũndũ gwĩtwo Hana mwĩre wĩ gũkũ acoke mũciĩ
nyambĩrĩrie yani Hana Nyeri ndakwĩra nĩngwendete o ũguo hana no nyende ũcoke mũciĩ onane na andũ anyu othe nyũmba yanyu ndirĩ nĩ maingĩ no gũkwĩra ingĩkuona ndakena nĩthumbũraga mũno nĩ meciria tondũ nyonaga ndoima ngona o ũrĩa wathire toroka ngoragwo ũguo ndihotaga kũrĩa ngahũna ona ingĩona irio. All right. Reke ngoe gasibu cũcũ kaitu arĩria mamu wanyu kwa haha o kamera-inĩ ĩyo. Mami o harĩa ũrĩ Hana Nyeri nĩ niĩ mwana waku Regina Wanjiru Kamĩtĩ no nyende ũcoke mũciĩ tondũ nĩ ngoragwo ndĩna kĩeha mũno ndona andũ arĩa angĩ nĩ mareta mamu o mami na niĩ ndirĩ na mami njigua ndĩna kĩeha na we nĩwe warĩ baba witũ na mami tiga kũrĩra no wega reke moime na ciana ciakwa no nyende ona ũcione no ciende kuona cũcũ wao. All right. Hana Nyeri angĩkorwo he mũndũ ũĩ kũrĩa Hana Nyeri arĩ na Ngai no arĩmũteithia nĩ arĩ na kawathe kanini ũkameciria rĩmwe. All right. Na nĩ njugaga o to ũguo na nĩ akiraga koiga atĩrĩ niĩ no thiĩ. All right. No thiĩ mũnjage kairĩtu guoko gwaku kũrĩa ũtakuona igũrũ rĩ wĩre Ngai ũrĩa ũkwenda kũrehere mamu wanyu mwĩre we Ngai thau nĩ mwĩre Mwathani ndakũhoya ũtuĩke Jehova wa kũrehe mami witũ o harĩa arĩ tondũ we nowe ũĩ harĩa arĩ Mwathani ndakũhoya ũmũhũndũre meciria make atuĩke wa gwĩciria mũciĩ na weka ũguo Jehova nĩ tũkuga nĩ wega. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twetĩkia. Amen. Cũcũ twakĩhoya githĩ tiguo tũgĩe na wĩtĩkio rĩu ndĩrenda atĩrĩrĩ nĩguo njugaga rũcinĩ ndokĩra ngoiga Ngai ndakũhoya Hana Nyeri ũrĩa athire Ngai ũndehere. All right. ĩyo nyũmba rĩu Ngai nĩ ekũrehe mũtumia ũcio rĩu ndĩrenda tume na mũkuoni ũrĩa mũkuma nĩ mũndũ gwĩtwo Njenga andũ aya ndĩrenda moime na rĩu ũrĩa mũhĩtũkĩre hau mũkwĩrwo nĩ Ngai ũrĩa ngwenda twĩke coke nĩ tũgũkĩanĩria githĩ tiguo. All right, thank you. Nĩ mũkuoni ũrĩa mũkuma nĩ ũcio nĩ mwanake ũcio wĩtagwo Njenga gũkũ nĩ kwa njanjo cũcũ ikara thĩ oro ũguo tie kwamba kuma gũkũ nĩ kwa njanjo tabarĩra nĩ twambĩrĩirie rĩu tũrenda gũthiĩ kwamba kũheana kĩndũ gĩgwĩtwo Probox nĩguo rĩu tũcoke tũka tũrĩkĩrĩrie na hena tũmũndũ twĩyaha ũguo ndari United mũthenya wa Saturday kairĩtu nĩ karagia kĩmbaruya na wanake wa kũrĩa Kĩrĩnyaga rĩu andũ acio mendani matirekanagia tau ndakora maikarĩte ũguo ta tũcui twĩrĩ mena haha nĩo ndĩrenda rĩu tũcoke twĩte tondũ nĩ tũgwĩka harĩ o maũndũ mangĩ tũtarĩkĩtie we had and finished business now nĩguo tũmenye atĩrĩrĩ maũndũ macio mangĩ nĩ atĩa koguo ndĩrenda we ũikare oro ũguo tondũ mwanake ũcio nĩ ndĩrenda orire ka mĩaka 6 nĩ tũrenda tũmenye kana no tuone he andũ igana ona tũgwĩka atĩ tũrarĩkia. All right. Na ngũririkania atĩ Probox nĩ ya 2015 reke ngũririkania ndathiĩ kũheana Probox no nawe ngĩcoka thaa 2:45 no ngũnengera Probox we ndĩrenda ũbid kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 777,892 account name wambĩrĩrie na kiugo CAR ucoke wĩkĩre kĩndũ gĩgwĩtwo bid yaku bid nĩ kuga atĩrĩrĩ ũkũmĩgũra mbia cigana Probox iyo yaku githĩ tiguo arabu rĩu tũcoke nĩwe ngũhũrĩra thimũ thaa icio ingĩ tareke njigue Kameme gaka nĩ kararia nĩ kararia ona nĩko ngũhũthĩra rĩu koguo ndĩrenda tume nja na Njenga kuona heho ka gũtirĩ ũguo njĩkĩre kĩ sawa ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra
mutambo wa Kameme FM na Kameme TV tuthie kuria kianda tuneane kindu gigwo Probox na ndenda wambirie kubidio ro riu ndenda wigire thiini wa M-Pesa paybill number 777892 account name andika ritwa ka ucoke wikire bidi yaku ha amount wikire ciringi 40 tuthiete muno to ni gukinya turakinya na riu uguo niguo kuhana goka gona hena kindu gitagwo home makeover hena mundu wina nduthi mwari wa ithe witu. Hello, how are you? I'm fine. Witagwo u Doris Karambu. Karambu? Kumaku? Side ya makutano ya Gobet. Makutano ya Gobet. Gobet. Sasa wewe ni kutoka Meru ama? Kutoka Meru. Sasa naona hapa uko na nduthi. Niko na nduthi. Niliingia kwa hii soko ya Haulo. Nikanunua pikipiki yangu na 1028. Kwa hivyo unalipa 1028 shillings. Sasa hii unatarajia kufanya nini? Hii naenda ni peana niwe naletewa pesa kila siku. Na wageire mundu? Mundu eho. Niko na mtu. Umwitaga atia? Mugambi. Mugambi. No ke mugambiria haha. Wira Mugambi. Mugambi nimekusalimia sana. Leo uketa na Kemeru. Mugambi naru mbejeta na bikibiki. Nayo. All right. Sawa. Sio gani ndete Mugambi muno. Riu na weri. We mwega waseke. Thimu nigiri. Riu ino kunengera u. Aboku neka kanua wega kiniuru wega. Iguhe your sister never gyotigwo nayo. Kana to no we urabindite no uciendie ciothe kana wendie mwethe tiguo watia utindo gikenia andu ugo uria kuri urenda ate na thimu ici mwene go my sister ni afiu aya ni ugo gwene gukenia andu wa githomo Jesu ni muriithi wa polisia etongiuka utingire we wa githomo afiu evio aya pasa wanyita gwatia tawo Pastor Gideon kumaku Murorogo haya riu ni ndirona wina ni Airini wa Ngui urariha 548 riu thimu nawe ogwika atia nacio nyita nyamo yaku ni muthuri waku niwe riu koguo thiko ici akorinu ni mahikanagia na karinde niguo tukaga riu thiko ici thiko ici ri ni mundu waku ni mundu wake wa muoire ena kirembora oguo ngimuhenia atukimuhenia ni kinya ngimuruta kuu ni ngimuthiaga githomo ni thiaga ya korinu thiaga kuria thiaga nani nake onake athiaga ku tuthiaga nake kuria we uthiaga kuria we athiaga Areke ndore shape yake ongo giki no kioheke kiremba acha gitingioheka waikara uguo we civilian ndi civilian koguo thimu ukunengera u ngumunemwe ndukimunengera tuone ndukimwire wega moya mbi kana kuri matieta na hasa ni twetanaga twatwikire digital bi oya thimu iyo asante sana bi kejeherere ku kwagerire no ngari hodi goko kwa nyina wao ni nyina wao uku ni wakina nani u Mr. Kaniaru riu ri he mundu wita shabiki witu munene muno wita Kaniaru kongi ni wanyu aca tito no ngaritwa kwala niwe obidite ni bidite Mrs. Kaniaru we mwega ndi mwega muno Manyari uraigua atia gukena muno wikareire ki tamere njikaire sofa set ya goro muno haya niki giki ni riko guka hana fridge hana TV hana gas hana maguta ma kuruga hana mucere gakonia riu ri tondu ringi ngoma ni ukakariria mundu ri ukaigua kura ri riu no ndingigeria ndingimutigira ici ciothe ungimutiga ici ciothe aca all right na murari ngai ona ngiri manarihire riri makuriha 796 na ni urihite uri ndi ni ndihite ndiwe gwenda kugira ki igwenderea kugira Probox pass okay gari na riko wacha niongee na huyu jamaa jambo yes Mr. Anthony Omondi yes jambo nilikupigia simu kabisa ulikuwa wapi nilikuwa kwa nyumba tu wapi pipeline Mbakasi Kware. Sasa hiyo maneno uliamini ama kuamini? Niliamini kabisa. Manake nimekuwa nikiweka na
Nilikuwa natarajia ile siku ndio niamini, lakini leo bid yako ni 253. 253. Yani hii gari yote na hii jiko. Yes. Unalipa 253. Yeah. Congratulations, waza nikupatie funguo. Asante. Gurumisha, unajua kugurumisha? Yes. Wewe unajua kuendesha gari? Najua. Nikedeona. Haya ni ugu. Haya kanyanga ile paraffin. Hapana, urugubisha gari. Hawachana funguo. Chana funguo. Sawa. Sasa gari utafanyia nini? Sasa gari ndaiweka kwa biashara. Yes. Kabisa. Mr. Omondi sasa yeye hayazima gari sasa. Ataweka gari yake kwa biashara. Nataka wewe uingie katika Haulo right now. Gari ikuwe yako. Gari igire wewe tuwekele yako we. Igira kuhetokera M-Pesa paybill number 777-892 account name andika retwa ka cokoromani na bid yaku hare ha amount wekera shiringi 40. How low can you go in the next 45 minutes? No, 30 minutes ni wedera hurira thimu gwiciria jengare no tucoke kuria niguo tuthie turikiriria njanjo. All right, ndenda obid oro riu ke nguririkania ringi ureka igira